Kuma igoti rĩa Kikuyu rĩacinwo hĩndĩ ya mũrũrũngano ũrĩa wĩrĩgĩte hamwe na wabici ingĩ cia thirikari, kĩhoto gĩkoretwo gĩgĩetherwo kanitha-inĩ ũrĩa ũrĩ ceceni-inĩ ya borithi ya Kikuyu, na kuona nĩ kũheanĩtwo ihinda rĩa rĩrĩa ũtungata ũyũ ũkũheanĩrwo gũkũ, ahũri biacara makiumĩra gũteithia. Hata kama mahakama ilichomeka haimaanishi kwamba huduma za mahakama zimekwama kamili. Bado kuna zile huduma ambazo lazima ziendelee. Kwa huu muda wa siku kama 30 hivi tutakuwa hapa kwenye hii kanisa, na kisha baadaye tuangalie vile ambavyo koti inaweza kuendelea kwingine. Ngwatanĩro ya ahũri na ene biacara kuma taũni ya Kikuyu rĩu makĩyumĩria kwĩranĩra kwanjĩrĩria mũthingi wa gwaka igoti rĩerũ rĩrĩ metereire kĩgĩna kĩngĩ kĩrĩa kĩngĩheanwo nĩguo gwakwo igoti rĩa kĩrĩu Kikuyu. Nĩ tũnyitanĩte nĩgetha twambĩrĩrie wĩra ũcio, na nĩ tũkĩũĩ thirikari ĩngĩkaingĩrĩra ĩkaingĩrĩra hau hangĩ nĩgetha ĩtwarithie maũndũ marĩa makorwo matigarĩte na mbere, no as per now twambĩrĩrie nĩgetha process ya restoration ĩkorwo ĩ quick and in haste. Meranĩire kũnyitĩrĩra harĩa mangĩhota thutha wao gũtaũkwo atĩ wona motungata maya mathamĩrio kũngĩ, biacara ciao nĩcio ikũhotoma. Ũma nĩ atĩ rĩrĩa igoti rĩrĩ, igoti rĩ gũkũ, handũ arĩa mokaga magoti-inĩ gũkũ, igoti gũkũ nĩ moka mĩkawa-inĩ kũnyua cai, he mũndũ gũka biacara ingĩ ta bengi, he mũndũ gũka biacara ingĩ kũgũra indo maduka-inĩ, no rĩrĩa rĩathamio, ũma nĩ atĩ biacara nĩ ikũthiĩ thĩ. Korwo nĩ tũiguĩte hena ũritũ. Nĩ hĩndĩ mwako na matigari ma igoti rĩrĩa rĩacinirwo marathario nĩguo mwako mwerũ wanjĩrĩrie gwakwo. Matanya maitũ nĩ igoti rĩtuĩke more digital, ona rĩtuĩke ithaka gũkĩra mbere, tondũ gũtingo tũngiuma kuma one, kuma glory ĩno no nginya tume from one glory to another. So our prayer is our igoti ritũ rĩkorwo rĩrĩ imo rĩthaka na rĩ maũndũ mothe. So that is why we are restarting it from down, and that is why we are doing the demolition to the ground. We restart it again. Inĩ ha Inoro TV kuma Kikuyu, kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki.